Ndomereri-inĩ ya kũrũgia mwaka, atongoria makanitha rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra ciiko cia mũingĩ wa bũrũri kũnyitwo mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũngia aciari na endwa arĩa manyitĩtwo mĩgwate kĩeha kĩnene. Maũndũ maya ma kũnyita andũ mĩgwate nĩ mabataire gũthira kaimana na thirikari ndĩna ũma mangiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũnina na tukimenyaga ati kwina thina urathie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, njuge ati kĩhonia ti kũnyita ciana mĩgwate, kĩhonia nĩ gũikara thĩ andũ maranĩrie na kũrĩ ona thirikari ĩtarathie wega ona wethondeke. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Embassy of God Samuel Irũngũ augĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona kũrĩ na mawatho ma gũcirithia arĩa maronekana maunĩte mawatho no ithenya-inĩ rĩu thirikari yagararĩte watho na kũingĩrĩra ciĩko cia kũguoyohia Akenya. Mũndũ ahĩtia andĩka kĩndũ kĩũru media-inĩ anyitwo kwĩna magoti athitangwo oho mĩaka 2-5 acoke atuĩke disciplined, no ti gũkidnap ciana cia atumia mwana nĩ arĩ ruo. Atungatĩri aya oho nĩ marũngĩte mbeũ njĩthĩ icũrĩ na kũmoria magĩe na ũigĩrĩrĩki na ndũmĩrĩri iria mararekereria nenda-inĩ. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ youth aitũ nao memenyerere mũno ũhoro wa kũruma rais na ũhoro wa kũruma thirikari. Ũndũ ũcio ti mwega, no ngwĩciria makĩaria ũguo nĩ machungu mũrĩa economy hana, no makaga mũndũ ũkũmatara. Kwa wale vijana wanaongea vibaya kwa social media wabadilike. Si makosa kukosoa serikali, but hata ukikosoa serikali angalia kenye unaandika, usijipate ukiwa mahali pambaya. Moete mweke ũkũria thirikari kũririkana ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri arĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Wathikĩrĩirie sera cia maũndũ marĩa mothe twendeirio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na tũgĩtĩkĩra maũndũ marĩa mothe magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtwara bũrũri na mbere. Naguo noguo ngũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tafadhali thĩinĩ wa thirikari ĩratongorio nĩ mũgathe Dr. William Samoei Ruto na Kithure Kindiki nĩ ngũmahoya mathikĩrĩrie a Kenya nigetha tugere njĩra ĩmwe. Ona waciari matitigĩtwo na thutha makiuga atĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ ũthiĩte na mbere na kũmaguoyohia. Na hii kuteka nyara, kama mtu amekosa, kuna sheria, anafaa kupelekwa kwa sheria achachiwe. Ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ ũrĩ na ũhotani, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.